Mwaka-inĩ wa 2015 nĩrĩo thabarĩ ya Lilian Kĩnuthia ya mũtũrĩre yambĩrĩirie kũritũha kumana na mũrimũ ũrĩa wamũnyitire atekũmenya na ũrĩa nginyagia ũmũthĩ ũyũ ũthiĩte na mbere na kũmũhinyĩrĩria na gũtũma aikarage ethikĩire. Ũkĩanjia tondũ ndiamenyaga nĩ gũthira ndathirire mũno, ngĩciria thiĩ thibitarĩ ndiaturagwo na ngĩkorwo nĩ cukari ndĩnaguo na ngĩanjĩrĩria kũrigitwo. Lilian nĩ mũikari wa Makongeni, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, na ruo, mĩtangĩko na mecũrania nĩcio bamĩrĩ yake ĩkoretwo ĩkĩgerera, kuona ona thutha wa kũmenyekana arĩ na mũrimũ wa cukari, acokire kũingĩra thĩna-inĩ ũngĩ wa kũrwara higo, thĩna ũrĩa naguo ũmarikĩtie gĩkabũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ. Ndambire kũhĩnja mũno, ngĩhĩnja mũhĩnjĩre mũnene mũno, nĩguo rĩu mararorire mũno marona nĩ mũrimũ ũcio ũratũma, nĩ cukari ũratũma kidney ĩmwe ĩ-fail. Thutha ũcio ĩroka tu na bado ĩroka na nerves, gũkua kwa nerves. Lilian atũtarĩirie ũrĩa aremirwo nĩ kwĩrutĩra wĩra, akiuga arĩ mũhũri biacara waroretwo igũrũ nĩ bamĩrĩ yake, no thutha wa kũhinyĩrĩrio nĩ ndwari ndarĩ wĩra angĩhota kũruta, kuona ona hinya wa mwĩrĩ ndatũirie. Ndendagia nguo, ndatumũraga mũtumba wa ciana, no rĩu kuma ndarwara ndirĩ ũndũ hotaga kwĩĩkĩra ona ũmwe, ona kũrugĩra ciana icio nĩ ndaremirwo. Kũringana na mũthuriwe Kennedy Kimani, ciĩbarũa iria nake athiaga ikamũhotithia kũgũrĩra mũtumia wake ndawa, hamwe na gũtungata bamĩrĩ yake, nacio nĩ ciacokire thĩ na gĩkĩro kĩnene kumana na mũrimũ wa COVID-19, na ũguo mũtũrĩre wao ũgathiĩ na mbere ona kũritũha makĩria. Ona ni mwenyewe no ihinyĩrĩirie tondũ rĩngĩ nĩ njũkĩraga ngakora mũtumia wakwa ũrĩa ahana na ngwendaga gũthiĩ wĩra, rĩngĩ karemwo nĩ gũthiĩ kana ngacererwo nĩ gũthiĩ wĩra. Na nĩ kumana na ũritũ wa kĩmbeca, bamĩrĩ ĩno ĩrahoya andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mũtumia ũyũ ahote kwamũkĩra ũrigiti wa higo. Kimani akiuga makoretwo makĩhũthĩra ciringi 11,000 harĩ kiumia, mbeca iria irĩ na ũritũ mũingĩ kuoneka. Ingĩenda support mũno ya mũndũ ũngĩhota ateithio nĩ Ngai, a support financially, tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ na gũtirĩ. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ 0724 050 807. Rĩtwa nĩ Lilian Nũnga Kimani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.